Hau nyũmba ĩkĩrĩtwo hex. Kĩrĩa kĩndakarĩtie nĩ kanjũ gwĩtĩkĩria dumping ya mũndũ ta ũyũ akĩte nyũmba, aka dump gĩko kĩa nyũmba barabara na agakinyĩrĩra kũ dump gĩko kĩu mũgũnda wakwa. Mũgũnda ũyũ ndutĩtie kona ĩrĩa ngakinyia kona ĩrĩa. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Kiambu ĩna rũhonge rwa planning na ĩna rũhonge rwa environment kũrĩa gwa Kĩmani wa Matangi. Nĩ kũhũthĩire mũndũ aka akoya kĩrĩma kĩigana ũũ, oya kĩrĩma kĩigana ũguo rĩ, mũndũ ũngĩ angĩaka harĩa rĩ, ithe ona barabara ndĩrĩgĩthiaga ĩgĩikũrũkaga ĩkĩambataga. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩrenda kũria Kiambu County. Tondũ ndarehe kanjũ haha nĩ ndĩmĩrehete ĩkanyita andũ maita merĩ and no action have been taken. Kĩhoto kĩa mwene mũgũnda ũyũ ndĩrona nĩ kĩogomie tondũ rĩu dumping ĩno ĩ igũrũ makĩria gũkĩra mũgũnda. Rĩu ningĩ hangĩũka mũndũ ũngĩ ũcio akĩte nake eke o ta ũguo, mũndũ ũcio ndangĩhota gwaka tondũ nĩ hekũgĩa na thĩna wa gwaka.